Thibitari wa JM Memorial Hospital kaunti ya Nyandarua riu ni kwambiriria kuheana motungata meeru ma guthima na guthaitira arwaru a murimu wa kansa. Kameme Ni ikinya riukite thutha wa Kiama kia atumia mangabana kuuma kaunti-ini 14 kiria nikio Counties First Ladies Association kunyitanira na thirikari ya kaunti ya Nyandarua o hamwe na anyiti itemi angi niguo kwambiriria motungata maya. Nitukenete tondu nitwagia na uhinguri wa center ya cancer eretwa Empower iria igukorwo igiteithiriria thiini wa urigitani na guthimwo kwa murimu wa cancer makiria wa nyondo na njira ya uciari na murimu wa muthiori hari athuri. Mutumia wa gavana wa Nyandarua ni Kameme ure ni umwe wa memba Kiama giki augite garama ya urigiti wa murimu uyu wa kansa ni ambatirite muno na murimu uyu githaitirwo mbere ya utheremete mundu ni ahonaga na garama igakorwo iri thi. Koguo ni tureoria aidu aitu mokage kaingi na kaingi mathimwo na niguo tuone tondu ni twiritwo ni aria mathomete muno ati ungithii uthimwo na woneke kansa yaku ndithiite muno no uhone thiini wa urigitani ucio. Akiaria thutha wa kuhumbariri igongona riri gavana wa Nyandarua Francis Kameme ni oritie aikari kuhimbiria mutugo wa guthimagwo murimu uyu kaingi akiuga thirikari yake ikoretwo igiteithiriria makiria ma aikari 500 a murimu uyu. Andu mahota kumia mathimo stage 1 na 2 ndio kwana na kinya stage 4 unaje kumare ruya kwina ruya ruthi kwa mothe ntondo ngiona ndugata kona ndio kuona nyere kuria ndo itothe Kenya ngima tonyandora gwiki andu mathie meko test mekota ikinyari ya guthima na kurigita arwaru a kansa thibitari-ini wa JM Memorial ni riamukiritwo ni aikari na gikeno. Murugamiriri wa bodi ya motungata ma urigitani George wa Bugo akiuga thibitari ucio ni uguthii na mbere na kugacirithia motungata ma urigiti kuri muingi. JM is a upshooting or upgrowing hospital. It's been a level 3 hospital. There's not much money which has been put in this hospital for the last many years, but since the governor came, he's been able to put in money. We have a CT scan, we have ICU, we have a new morgue, and we also have a new 500-seater bed coming up. Wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa macini iria turareheirwo ni tondu ithu akuru kansa eno yaregera mwiri na tutire na hinya na tutire na mbeca ithuĩ ni njui ni tukumenyeka tondu mundu ararwara akaremwo nginya ni atia no nduramenya kana wina kansa no riu ni turitengeraga guku tugoka tugathimwo. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa wira.